Yocoke o mahende to itari ciama kuguo thank you so much twire mwiroreri witu wothe wa Kameme TV ndugathiore mitambo ke tuikare tucire twarie tando niguo kwagirire thegi muno makiria Dr. Mbae. Good morning. Good morning to you. Kuna rege tukuna tuthiangu no rege ithuothe tukire o mundu aragikora gukihota gwika akirunga cia guthondeka bururi uyu na kwaranĩria ni kwendana ni wega muno andu makiaraniria na tugaga tutikona the final word twaranagiria niguo nawe ri ukarora muthikiria uria uratwirorera arauga ngethi nyingi muno kuma gwitu na Ikuru andu othe niega ni ahoreru na thayo wa Ngai na andu turaugire andu itu twiyumiririe maundu maritura mahana Ngai atuhe tu muoyo atuhe ugima wa mwiri na kandu karia kanini mundu angihota gwika eke ni turaigwa twi sorry muno mobitura andu itu aingi mena mathina ma uchumi kwaga mbia andu gutahwo thina muingi economy rigitweka depressed literally gukaga mbia insecurity ni ukona thina muno wa maundu megie biashara na kina mbia andu aingi mena mathire maingi muno na uraigwa nikio urona ginya wakinya handu tondu nukurikana pending bills iria cieho 900 billion 80% ni cia kuma kirima ni andu aria marutire wira thirikari cia county na cia national government icio ugu ni statistics tuciratwira ta kiama tuntu kada gugithuthuria maundu ma uria andu itu ma affect ni horo wa kiuchumi no over 80% angol undu mwe turaugire maundu mothe kando aikuru fiu mane twikirie kura thirikari ino at least gitia maundu mothe aria pending bills cia andu itu aria marutire wira so andu itu mena thina muno urona mundu arakomba karuni gaka gakinya kuri hari agakomba kangi arihe gaka etereire Ngai ni agoka gatagati-ini one mbeca ingi cia kuriha karia kangi but some he kaundu tuwi kuria tumire twi hakwira andu itu tukina mwihoko twikwo tumire no twina plan kira gifata kengwire mumbi ni ukona plan ya the solution we have the solution it's there Ngai agituthia tukinyite ri tikuru muno twaturuma Dithemba tuke January twajage tutigaye kuga 27 tugani next year ni muteremuko na Ngai hamwe na ithui Ngai ndatigania Muikuyu that one I can tell you Ngai ndatigania Muikuyu oreta ntiganira Muisiraeli asante niguo kimanire ke tukoro tukiambiriria nawe horo wigie ndereti ino na ingienda mukorwo mugi simplify maundu maya tondu hena terms irahuthirwo ringi mundu atangihota na ithue rimwe tukarigwa ici ni ndu ici ciongereirwo watho uyu wa computer misuse and cyber crimes watho wa kuramata angikorwo ni uhuthiri wa gugwetete ni watho wahitukirio 2018 no hena icunje ciongereirwo no niguo rongereirwo kana ici kirore ni President William Ruto tatutaririe Kimani watho uyu ni wa ki na ici ni icunje iriku irakorirwo ikiongererwo thiini wa watho uyu na ngurani igukorwo iri iriku mawatho maya nĩ magĩte na gĩthũngũ tũmĩtaga apro kana inegene rĩingĩ mũno rĩmathũngũkĩrĩirie na thĩna wa inegene rĩingĩha mũno nĩ atĩ andũ no matukanagia maũndũ mao ho mũndũ akarehe ndeto ciho ũngĩ akarehe ndeto itarĩ ho andũ magakinya handũ makaga kũmenya ũma wa maũndũ maya mothe nĩkĩ but then watho ucio ni ndaurora ri ni ona thina wakwa na watho ucio muno ti uria ugite ni uria utarauga you see ungikona watho wina kindu gitagwa ambiguity kana language ihana ta yandikitwo uru wagirirwo gwitigira watho ucio muno tondu watho ndwandikagwo ni andu matoe watho kuguo andu mangianjia kwandika watho na language vague ndiraereweka uria marauga handu hakuga ati ungikorwo ni ureka maundu mangituma ringi ati something that can cause somebody to commit suicide you see mundu no ecirie it's a very honest it's a very innocent word but no agirirwo kwiyuria kiuria something ni ndui tondu watho ndukoragwo vague watho wagirirwo gukorwo o explainite kina na kina na kina na kina na kina wajia kuga something ukamenya hena thina wajia kuga ngoro ni maundu megie ta misuse sexually minor gutire inappropriate na appropriate yajia kuhuthela language ta inappropriate kai kuria appropriate way ya misuse minor
sexually. In fact kiugo gitiagĩrĩirwo gũkorwo kĩ hau. Kĩanjia gwĩkĩrwo mũndũ agĩrĩirwo kwĩyũria nĩkĩ gĩatũma mekĩre kiugo inappropriate in misuse sexually minor online kana sexually co-abuse inappropriate. You see there is no appropriate way ya co-abuse mũndũ. Ciugo ta icio nĩcio by the way andũ magĩrĩirwo gwĩtigĩra. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrauga no tũgũithie mĩtambo tũngĩcirĩria, or when it is proven that atĩ mĩtambo ĩno nĩ ĩrateithĩrĩria kweneza terrorism, cultism kana hate, maũndũ maya mothe proven, no nginya tũrie by who. Nona kũrĩa ũgwati ũrokĩra na watho ũyũ. Watho ũyũ na njĩra nguhĩ intentionally wandĩkĩtwo gũ-confuse. Hĩndĩ ĩrĩa tũrauga authorized person athiĩ igoti-inĩ, ere igoti no pull down website application yothe ĩngĩkorwo ĩgĩ-spread maũndũ maya mothe. Authorized person no. You get it? Hĩndĩ ĩrĩa tũrauga mitambo ĩno no ĩpurwo down nĩ president rĩ nĩ ũndũ wa kweneza maũndũ maya rĩ, no gũkorwo athimĩte gũkagĩa na gĩthimi gĩa gũ-prove nĩ makinyanĩire nĩguo gũtuĩke nĩ megũ-purwo down. So watho ũyũ wa cyber misuse rĩ wĩna maũndũ mega by the way mũno, tondũ nĩ ũrageria protect people against cyber bullying. Ũguo wonaga mũndũ arumwo irumi itarĩ ithabu, ndũngĩũkĩra ũnũme ũrĩa wothe ũkwenda atĩ nĩ ũndũ ũranũmĩra mauma matirakuruhanĩtio watho-inĩ ũyũ ũngĩ. Ũrĩa watho wĩkĩte nĩ kũgatha mũno, tondũ rĩu nĩ ma-define-ĩte ongorwo nĩ kũ-bully mũndũ nĩ kuga atĩa, na ĩga protect maũndũ macio mothe. No ũgwati ũrĩa ĩrehete by the way maũndũ maingĩ mũno, tiga nĩ andũ matarĩ marenda kũmenya watho ũyũ maũndũ marĩa ũrehete rĩ, tarĩu ta protection ya cyberbullying is very important, tondũ ndwagĩrĩirwo gũtuĩka cyberbullied. That's very important. Kuga ndwagĩrĩirwo ningĩ gũkorwo na mũtambo kana website ĩraeneza maũndũ ta terrorism, cult, na shakahora ĩrĩa ĩrĩga gwĩkĩka. Ũguo nĩ kuga atĩ thirikari ĩna hinya wa kuga nginya kanitha ũhingwo angĩkorwo kanitha ũcio nĩ ũreka atĩa, nĩ gũkorwo rĩngĩ ũkĩeneza maũndũ maraboda to cultism. Maũndũ maya mothe nĩ important. The problem is thirikari ĩrehaga maũndũ mega arabu ĩgekĩra ambiguity. Wona thirikari yanjie kũhũthĩra language ĩtaraereweka, rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ. Okay, nyitĩrĩra rĩciria rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩũka harĩ Dr. Mbae, reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, tũracokereria thutha wa ndagĩka cigana ũna. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is towards innovation, sustainability, and experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Venya wa umuthi njitĩte arata akwa nigetha turunge 1-2. Magari. Kwani umechange? Wacha nikwambie. Unafikiria kutafuta pesa ni kitu rahisi? Mimi vivinete. Ndingĩcangithĩria mũndũ wakwa atĩ kũrĩ arata akwa. Nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Amakataa kuchukulia simu. Nini aracaria arata engi? In case nurenda gũtuika mrata wakwa apply. Tondu acio ni nao is that true. Lidana. Cocomelon, man, cocomelon.
ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tũrathiĩ na mbere kũrunga ciĩgiĩ mawatho maya marahĩtũkirio kana marekirirwo kĩrore nĩ President William Ruto makũnyabara ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia mũingĩ. Nĩ ũhoro ũrumũrĩte marakara na mateta kuma kũrĩ mũingĩ, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kimani Mwangi, mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, ũrũ hamwe Dr. Peter Mbae ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũkũria kĩama-inĩ kĩa DCP. Reke tũke harĩ we Dr. Peter Mbae, ndĩramenya nĩ ũgereire mawatho maya na nĩ wĩiguĩte mateta kuma kũrĩ a Kenya, nĩ wonete icunjĩ iria ciongereirwo, na ona tukirora timeline ya hĩndĩ ĩrĩa president ekorirwo agĩkĩra watho ũyũ kĩrore-rĩ, mawoni maku nĩ marĩkũ? Wega mũno Mũmbi. Wa mbere njuge maũndũ maya nĩmekĩrirwo kĩrore na Kenya makĩrehe thĩna mũno tondũ mekĩrirwo kaũndũ keho Wednesday ĩrĩa na ũtuĩka president nĩ areteteire akiuga we arĩ wabici na nĩ abangĩte gwĩkĩra kĩrore, nĩ amenyete prime minister nĩ ahurũkĩte na prime minister kũhurũka maũndũ mothe matiganagwo namo. O ũguo ithuĩ tũrekire DCP ndũiguĩte mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua agĩthiĩ any public function atigire karamu hau nĩ ũndũ wa gũcakaya. Rĩu rĩ nĩ agĩtataga akiuga atĩrĩ no ambire akĩmenya amenya nĩ ahurũka akĩguthũka gwĩkĩra watho kĩrore nĩguo acoke athiĩ gũtangatha gĩkuũ. Rĩu rĩ hau niho tũtihotaga gwĩtetera. Ũyũ warĩ wĩra wa official angĩa suspend. Number 2 na ihenya mũno ndiha kutarĩria connection ya ciria ici ciothe tucithomete kuma Wednesday ũtukũ mawakiri maitũ tugaikara thĩ one by one. No reke nyambe ina nutshell nyambe njuge ũũ tondũ nĩ wega tũtanathiĩ nĩguo tondũ haha tũkwaria tondũ maũndũ mothe nĩ ma watho. Nyambe njuge atĩrĩrĩ he ciria inyanya Mũmbi na ihenya mũno. Ya mbere nĩ ũretwo Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Bill. He ciria yarĩ ho irataitanwo nĩ gũtarĩria ndeka igĩrĩ. He nĩngeretwo Privatization Bill. Nĩno ya kwendia indo cia mũingĩ. Kuga atĩrĩrĩ atĩ thaa ici rĩ mbere ũkĩendia kĩndũ kĩa mũingĩ ũrathiaga mbunge ĩkarĩrĩrio one by one. Thaa ici minister ena rutha wa kuga kĩndũ kĩna nĩ kĩendio atekũhĩtũkĩra mbunge. Ndĩrenda gũtarĩ ina nutshell nĩguo njoke ha cyber misuse. Ũguo nĩtakuga atĩrĩrĩ andũ aigana ona mena hinya mũingaingĩ thirikari-inĩ rĩ no mathi mehithe magũre indo icio ciothe na arata ao na thiriti yao hategũthiĩ mbunge ĩtegũthũrimwo. Wildlife Conservation Management Amendment Bill nĩ ngĩ hau nĩ akuga atĩrĩrĩ ĩyo twamĩrora na ihenya nĩ akuga ũrĩa andũ marĩrĩhagwo o mwaka handũ gũikarĩrio mbia mĩaka 5 igua andũ nĩ moragirwo nĩ njogu rĩ kũrĩa Laikipia na matirĩ marĩhwo rĩ ũrĩa marĩrĩhagwo na ihenya. So far nĩ tũramĩthoma tũthiĩ tuona kĩndũ very serious no tũrathiĩ na mbere na kũmĩthuthuria. Ũguo nĩguo ĩrauga na ihenya. Hene nĩ retwo National Police Service Commission Amendment Bill ĩra introduce maũndũ metagwo counseling nĩ ũndũ wa borithi. Nonaga kaingĩ kwĩna ũhoro wa borithi kwĩruta muoyo. Nĩ kũra establish nyamũ icio ciothe unit icio ciothe thĩinĩ wa counties thĩinĩ wa police commandment makorwo makĩrorwo makĩarĩrio na maũndũ macio mothe. Air Passenger Service Charge Amendment Bill ĩyo nĩ ĩngĩ ĩrauga tigiti wothe wagũra Mũmbi ciringi 600
nĩ cirĩtinagio automatically. Ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ igoti rĩtarĩ rĩhĩtũkĩrie ũrĩa rĩagĩrĩirwo rĩka introduce. Nĩkũririkana gwĩtuĩka gũtirĩ mbia nyingĩ ciongereirwo finance bill. Nĩkũririkana atĩ gũtirĩ mawatho merũ rĩu maigagĩrĩrio nyamũ ta ici ũguo kahora mwĩtoro. Virtual asset service provider gũtamba kĩrĩa kĩrĩa ũrona hena ingĩ iria itakorwo ci physical but they are virtually. Finally, National Land Commission bill irauga atiriri thaa ici mũgũnda wothe no woywo nĩ thirikari ũguo tu andũ mandĩke tũmarũa ũguo mauge nĩ marenda mũgũnda ũguo nona nĩ ũndũ wa riri nĩ ũndũ wa ũhoro wa affordable housing. Tondũ tũgĩte mĩgũnda yothe gũtirĩ hĩndĩ mũgũnda wa thirikari ũngĩoywo ũtwarwo nĩ wa mũndũ kĩũmbe. Maragũthũka gwĩkĩra amendment ya mũgũnda kũhingĩria hau ara atĩ mũgũnda wothe no woywo nĩ thirikari including nginya foreigners no moke na mauni mĩgũnda gũkũ. In a nutshell ũguo nĩguo sheria ĩrauga. Land Amendment Bill ha hena igĩrĩ, hena Land Commission na hena Land Amendment Bill. He twatho twĩrĩ tũkungĩtio twa wara twa ũhoro wa mĩgũnda. Njuge atĩrĩrĩ Mũmbi, ithuĩ thaa ici twĩ cemba tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrũ twagĩte gũtrust thirikari yaku. Atĩ wothe ĩreka rĩ nĩ ũndũ wĩhe na kaũndũ gakungĩta wara. Rĩu twĩ cemba ithuĩ kaũndũ wothe karekwo nĩ thirikari ĩno na karekwo nĩ mbunge tũtiraga trust. Reke nyambe njuge from the word go. Tondũ anything thaa ici aikwandwo nĩ mathire makĩgũrana kũrĩa bunge rĩ maseneta mothe na majority ya othe me broad based rĩ na makagĩa thiriti na executive rĩ tuko tu very clear na mawakili maitũ all set ati kaundu gothe ni kupuncture gwikira order ati tugetere 27 ye tuoneka ni gwegate ni gukagaruka njoke njugete na ihenya muno turauga atiriri ina natie maceria maya Mũmbi sheria igatuika ni gucenjio ti uru gucenjia sheria tondu thirikari ni rie kuga ati ni turonire kaundu thie uinvolve muingi itagwo public participation tiga kuhithukira andu na guthi kuhitukia bill gucaina haria na tie no bunge mekaga ndoe bunge mekaga ati mathiaga maikara gatheti haria makauga andu barute maoni na email riu mundu weturukana ri ekuruta ati maoni na email so public participation ikaga. Number 2 riu ndenda kuheana in a nutshell kindu gitagwo unconstitutional ni kuga atiriri Mũmbi katiba yugite wina rutha rwa freedom of expression na freedom of association na kwaria uria ukwenda nginya handu hana twi hamwe katiba ikauga sheria ici nyingi cia ciori to ngukwira na ihenya ri cirathi cikoya kihoto giaku kuma katiba-ini gekira kawatho gaka hindi turathi goti ni turauga atiri tuonete order several ni tuonete order na Ruben Kigame igia Human Rights Commission na wakili ugioretwo Levi Munyeri ni decrete yakwa na Ikuru ya cyber crimes we got orders yesterday kuratuika andu meke direction turera andu ta 40 mundu ekire nyaga nekire yake ni athi igoti-ini itukane ciothe Mũmbi ciciro umwe wa kumikishwa mwacira mamwe na riu na wega niguo wega Mũmbi katiba ni kwitikiretie wari ugutwaragia kindu fair utekuruma mundu of course niguo no kiheana opinion yaku na nginya thaa ici ri sheria iria ciku ni njiganu ciati thaa ici igikuruma ngithe nduona andu magikinyo bao-ini already kwina sheria ati ungiaria uru ukinyo no ukinyo bao-ini no igwa andu magitocwo milioni 5 niguo no riu thaa ici kuratuika thirikari ina hinya kaundu gothe kauga kari ayo ireciria haya ngorie no rekete sheria ino ni mundu wa two term katwario ma etwa Eden Mohamed niguo no this time ni mundu wa two term undu andagia kunene na mati kuga atiriri ino sheria ti itwi ti thirikari ni private members bill leke gekwire private members ni to dari mojube sheria wa county ri ni kane yaku nigo twihithe koguo ri ndukai kuga ati ni yangania ni ya mundu wa two term marauga atiriri thirikari ingiricireria Mũmbi ati uria wandika ni ndirenda ri ta thirikari ri ni guthie gukore ikugonge 20 million urotere njera and then ino hoti wa kuhinga mita uria andu amaenda gwikania atiriri tu nwega twari na ihenya nigo tunyitanithie raia niki kirathi na mbere kira gibata ni kuigira kira kiruge ha metha iguru ni kuga atiriri Mũmbi meguthi marore the biggest influencers acio ni andu mena 1 million followers 2 million 500,000 ari all the influencers political maje kumafuata andu atatu maguthwo njera na 20 million aria angi magitigira niguo twa maje kuhinya the space ya kuyaria mundu wothe rauga one time athia hinyiriirio emu ya maundu maya mothe Mũmbi ni kuroreria githurano gia 2027 niguo kungihotekeka uthikiririo muthi transmission ino turenda kuga tugeka ri ino turenda kuga tugeka ya githurano kuma form 34A polling center ri
ithie sheria no ithie kunderite ihingo na gugutwike uguo ni heke ndugetwo go spreading fear thini wa sheria no amendment ati ni ura spread fear na apprehension thini wa bururi koguo mweterere IBC igatangatha uguo niguo irongoreirie ni wega kwira andu kiria gibangitwo mundu ma mothe githungu gigiothe ri ithuĩ mututigire twa igoti-ini tukuhihinyana na maciaria ma mothe mobi witu turacithio one by one na to ino macio mangi mothe he wakiri witu etagwo Njomo ni wakiri mwega muno aumite kuria ndia ni aracirora icio ingi ciothe tuci na makiri mangi tathate mathi magoti-ini macirugamie in short undu wothe urekwo tha ici na before githurano tumenyerere muno makiria urongoreirie nuona uria guthia na mbere Tanzania rimwe ukona Uganda ukaigwa ro rimwe nyamu ni cia hihinywoka itutire nawe haha ithirano icio itiroka cihinyo in short ino biruri ya cyber irekira maundu maria mothe uthia ukandika in a fair way wagirirwo mubiongo ni gukuruma already sheria iho ya cyber ndona ni amendment ireko hena sheria iho no ri wathoyo Dr. Mbaere ugo uga wa cyber crime ni ukoretwo ho yes no ni ukoretwo ukirutithio wira na njira iria yagirire tutikoretwo tukigwa mashira ta mau ati mundu ni arumo online ni athigoti-ini tutikoretwo tukigwa mundu ngithikiriria ino sheria kwina andu aingi muno ukaigwa andu ni matwarwo mundu ngari ni arumo they have been there sheria ino ikoretwo ho ugu ihana no riu ri ikoretwo ikiruta wira uria yagirire tondu riu ningire nguria ri what is a fair comment niguo mobi mutangathi we guku andu makwiroragera makuwa mobi kwanona uria ungi arauga kana ukaruta mauni maku kagwa ni ndeciria atiriri thirikari ri nenda kuiya kura kwa muhano nenda kuiya kura iyo thaici ndukwenda kwaria ringi now sheria ikoretwo kuo na ni ikoretwo kuna andu makoretwo magithi goti-ini uria sheria ihana thaici riu thina ni riri nene ngwirire haria mobi sheria ni thondekagwo andu magiciria ati he kandu tutareka atia tutaririkanite igekwa amendment twekagwo every day thina ni umwe maundu maria matonyio ri ongewa section 27 iri yothe nginya 2 ri yothe ABCD nginya 2 ri maundu maria matonyio hau thiini mobi ni muturauga atiriri mati na intention njega ya guthondeka ya gukuria bururi njuyo go wega ni meciria meho makuhinyiriria a Kenya ni undu wa expression na marongoreirie riri uhoro uyu wa kuhura na andu ya marauga one time turauga atiriri freedom of expression ni kuga atiriri mobi aikruwe urienda guthi kuga one time uga ukwenda kuga two time ongo anadore no time kana three time o mundu aheo rutha ni tutie kuhinyerwo hata tari hindi Kenya ratwika colony ithu tutiri country maburi maria maturigicirie mobi so please na natia tondu riri ha tugitariria urio watuthikiria tukwenda gutumia githungu kingi na gukuti ma section ma ni maingi muno maturite mutwe the whole week kuma Wednesday uria turauga ni ri andu aitu tumenya atiriri tioru kwa amend sheria aikoro amendment icoka guteithia no amendment ciikiritwo thiini wa sheria yo ri ciroka kurongoreria uria mekwenja kunyitwo one by one na target ni ino andu aria marumagirwo muno ng'enda-ini manyitwo atatu maguthwo mbaũ-ini maguthwo 20 million okay tondu ri handu ha uthio kohuya ogorenda kura ri mubithio hoe kura andu makwende maguikiria kura tia guthi kuhinyiriria andu aria angi tondu ureciria atiriri mathi na bena kwaria mwena uria ungi ri ni ukuhinyiririka ogo wi thirikari na wi president iri no hetwo power miaka ena ri sure ri wena mahinya macio mothe ri ni wagirirwo korwo wikite kaundu karia egutuma andu makwende ote kumahinyiriria so ithio twathi goti-ini kuga sheria ici ciothe hamwe na icio itongetio ni ya cyber ti njega kuri mu Kenya ni ya kuhinyiriria kindu gitagwo freedom of expression okay reke tugithiaga na mbere Dr. Mbai bwana Kimanire wathoyo rauga atiriri wathoyo ni urahe hinya authorities mahinya ma ku block angikorwo ni websites angikorwo ni apps authorities ishire ni iriko tondu kuringana nawe ri watho ni ubatie gu specify ni honge ici ni DCI ni watho ucio ni kuri kindu gitagwo NC4 na ni wehetwo authority tombe tuge atiriri watho nduthondekagwo ni undu wa regime tondu watho wathondekwo ri ni ugu transit beyond regime ya UDA no turore umuthi depending na twi one term ka twi two term andu a two term andu a one term mecirie watho wekirwo ni undu wao but watho uyu ni uguikara kahinda ka miaka mingi ni uguthi beyond miaka eno 5
na rĩngĩ rũciũ tukona thirikari ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ andũ arĩa marauga one term ũmũthĩ na makorwo nĩ wene thirikari. Tutikona watho ũgĩcenjio ũcokio harĩa ũrarĩ. By the way, watho ti mũru kuga mũndũ ũraeneza maũndũ megiĩ terrorism rĩ, mũtambo wake ũpurwo down. Mũndũ ũraeneza maũndũ megiĩ child pornography rĩ, mũtambo wake thirikari ĩna right ya kũgũithia. Mũndũ ũraeneza maũndũ megiĩ cultism na religious extremism, ũguo nĩ ta mũndũ ũrabundithia andũ maũndũ mangĩtũma rĩngĩ andũ acio makorwo ũgwati-inĩ onokorwo nĩ ũndũ wĩgiĩ makanitha. Maũndũ macio mothe ti moru by the way. Thĩna ũkagĩra rĩrĩ, Mumbi, thĩna ũkagĩra harĩa thirikari yakungia wara yahũthĩra mahinya mayo ũru kũdetermine maũndũ maya na njĩra ĩrĩa ĩramakenia rĩo. Tondũ ta rĩu rĩ, ũgwati ũrĩa wĩho na nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ta bill kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũreka maũndũ mangĩ cause violence nĩ wa post maũndũ mangĩ cause violence. Now tũkũdetermine atĩa maũndũ marĩa mangĩ cause violence? Mũndũ ũreka maũndũ mangĩ spread fear, mũndũ ũreka maũndũ